Mũtambo wa Jitukom ũrĩa wambĩrĩirio mwena wa Nyĩrĩ ta mwaka ũmwe mũthiru rĩu ũgucĩrĩirie andũ 15 arĩa mahetwo ũgĩ wa mwanya wa gũthondeka mĩtambo ĩrĩa ĩkũingĩrio thoko-inĩ ya mabũrũri. Ihinda nĩ ikinyu tondũ gĩthomo twĩ nakĩo, kĩrĩa twĩ nakĩo nĩ kĩiganu na opportunity nĩcio twagĩte cia kũruta wĩra na athũngũ tondũ ũkuona mũndũ mũthomu no ndarona kanya ga gũ showcase talent yake. Great opportunity harĩ niĩ gũkorwo ngĩ provide solutions kũrĩ andũ me mabũrũri ma na nja. Kĩndũ kĩa mbere nĩ ngoretwo ngĩthoma maũndũ maingĩ na kwĩyaka especially career-inĩ yakwa na ngĩ gain ũgĩ mũingĩ mũno. Andũ aya 15 maingĩrĩte timu-inĩ ya andũ angĩ 20 arĩa makundirio ũgĩ ũyũ. Mwambĩrĩria wa kambuni ĩno Mathew Tana akiuga mathurĩte kaunti ya Nyĩrĩ kumana na ũhoti wayo harĩ ũtambia wa mĩnyugĩ ya internet na wagĩrĩru wa rĩera rĩa ũthundũri gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ. Just tell them that the talent that's here in Nyeri needs to be on the global stage. There's some extremely talented young people here that have a lot to offer the world, and people need to know about that. And we think we're very fortunate and very lucky to have the first opportunity to come in here and experience the talent that Nyeri has to offer. Thĩinĩ wa university kũrĩ andũ aingĩ aitũ ogĩ no matiragĩa na opportunity ya gũthiĩ magerio nĩgetha moneke wĩra ũcio wao ũrĩa ũhuana. Koguo andũ acio nĩo tũroya tũtakũmenya mũndũ aumĩte kũ, tũkamũrehe thĩinĩ wa kambuni, tũkamũhe opportunity, agatuĩka mũndũ ũracaina, akagĩa mbeca, agateithĩka, bũrũri ũgateithĩka, maũndũ mothe makagĩra. Nyanengera mũndũ wothe kanya, bata nĩ ũkorwo ũrĩ mũthomu na andũ othe a Kenya gĩthomo kĩrĩa tũnetwo nĩ President Kenyatta nĩ kĩiganĩte kũruta wĩra thĩinĩ wa kambuni. Andũ ethĩ maugĩte nĩ ihinda rĩega bũrũri wa Kenya na Afrika ĩrĩ yothe ciarahũke kũhĩmbĩria ũthundũri wacio ũrĩa marauga ũkuĩte kĩhonia kĩa mathĩna marĩa makoretwo makĩgererwo nĩ thĩ. No mũhaka tũrũmĩrĩre andũ aya anini tũmokerie. Koguo andũ aya mena mbeca, mbeca nĩ irĩ mũico wacio, no hĩndĩ ĩrĩa tũngĩikia ũndũ ũyũ kũrĩ andũ anini, rũciũ rũrĩ ho na nao nĩ makũhota kũheana kĩheo kĩu kũrĩ andũ arĩa angĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.